Nĩndakũgeithia marata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana mũthia wa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ wa 2022. Nĩtuonete guoko kwa Ngai ũrĩa twĩhokete gũgĩtũkua agatũtongoria tha ciake no tugi wake igatuonekanĩra mwaka ũcio wĩ wothe, na wĩhokeku wa Imanueli ũgatũkinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ no tugire Ngai wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra tene na tene. Tũiyũrĩtwo nĩ ngatho na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũgitĩire, wega wake no tugi wake iria ikoretwo irĩ hamwe na ithuĩ, agatũrũĩrĩra na agatũhotanĩra, agatwambatia irĩma, agatũikũrũkia mĩkuru, na tha ciake na wĩhokeku wake igatũkinyia na igatũhotithia kuona mũthenya wa mũico wa mwaka wa 2022, 31st December 2022. Ngai wĩ mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtũkoretwo tũkĩharĩrĩria nĩ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ, na makĩria twĩna ũma atĩ Ngai ũrĩa ũratũkuire mwaka ũcio wathira na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩhĩtũkĩte, wĩhokeku wake no ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, atũtongorie na tuonekanĩre ona tũkĩingĩra mwaka wa 2023. Ũmũthĩ ndĩrenda tuyũrie nĩ hakoragwo arĩ wega kũhe mwaka mwerũ rĩtwa, kana ũgakorwo wĩna theme ĩrĩa ũrarongoria kana ĩrĩa ũrahoera ũgĩthiĩ mwaka mwerũ. Nyambĩrĩrie na kuga Ngai nĩendaga tũkorwo twĩna ũndũ tũramwĩhokera. Ririkana ira nĩtũronire atĩ harĩa hatarĩ kĩoneki andũ nĩ gũthira mathiraga. Nĩ wega ũgĩe na ũndũ ũngĩhokera Ngai nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023. Nĩndĩramenya nĩ ũkoretwo wĩna time ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega na maũtugi marĩa agwĩkĩire mwaka ũcio wa 2022 wathira. Nĩ wega rĩu ũgĩe na kahinda ga kũmwĩhoka nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023. Nĩnjĩraga andũ atĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ na akĩũmba indo iria ciothe tuonaga, akĩũmba nyamũ, akĩũmba mĩmea, akĩũmba kĩrĩa gĩothe tuonaga, he ũndũ Ngai atekire, tondũ Ngai ndangĩka ũndũ ũrĩa aramenya no wike. Etire Adamu na Hawa akĩmera atĩrĩ, nĩwona nyamũ ici ciothe, nĩwona indo ici ciothe ndomba, rĩu ndĩrenda mũcihe marĩtwa. Na maandĩko maigaga atĩ rĩtwa rĩrĩa maciheire, thome kũrĩa kĩambĩrĩria, ũguo noguo ciatwĩkire. Kĩambĩrĩria chapter 2, rĩrĩa Ngai ombire akiuga ũguo mwaciĩta ũguo noguo igĩkorwo ihana. Na rĩu Ngai nake nĩetereire na nĩacũthĩrĩirie ũhe mwaka waku wa 2023 rĩtwa, na andũ nĩmaheanaga theme nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. No kĩndũ kĩmwe gĩkũmumbaga nĩgetha ũhe mwaka waku rĩtwa nĩ wĩtĩkio na experiences iria ũhĩtũkĩire. Angĩkorwo hihi mũndũ ũrahĩtũkĩire mathigithanio ma mũtũrĩre na maũndũ maritũ mwaka ũcio wathira rĩ, no wende kuga nĩndĩrakwĩhoka Mwathani atĩ 2023 nĩ mwaka wakwa wa recovery. Nĩ wamenya ũkagĩa na theme, na theme ĩtũteithagia atĩrĩrĩ, atĩ mahoya marĩa mothe tũrahoya, mĩbango ĩrĩa yothe tũrahoya, na maũndũ marĩa mothe tũreka mararibu around that theme. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2022, theme itũ mwaka ũyũ ũkoretwo our year of open doors, kana mwaka wa kũhingũrĩrwo mĩrango. Mahoya marĩa ndĩrahoyaga na andũ na maũndũ marĩa mothe tũrekaga, onani mahoya marĩa ndĩrahoyaga kĩbamĩrĩ kana wĩra-inĩ, ndĩraga Mwathani hingũrĩra mĩrango. Na korwo no ngũhe ũira, nĩnyonete Ngai akĩhingũrĩra mĩrango na njĩra nene mũno. Nĩ wega gũkorwo na theme, ti ũkiuga atĩ tondũ mwaka nĩ wathira Ngai nĩekũhinga mĩrango ũcio. Aca, ririkana maandĩko maigaga atĩ mĩrango itũ ĩgũtũra nĩ hingũre nĩgetha irathimo cia Ngai ithiĩ na mbere gũka kũrĩa tũ. Na rũciũ nĩtũka discuss theme itũ ya mwaka wa 2023. No na tũkĩdiscuss ya rwĩga rwa mana-rĩ, theme yaku we as an individual nĩ wega ũkorwo wĩ nayo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhokera Ngai? Angĩkorwo nĩũretĩkia Ngai akwambararie, no uge mwaka wakwa wa 2023 ũgũkorwo ũrĩ mwaka wakwa wa kwambarario. Ona angĩkorwo maũndũ makoretwo mahana, etha theme, thoma kiugo kĩa Ngai, ĩra Ngai agũtongorie. Nĩ spendaga 31st mahoya-inĩ, ngĩra Mwathani maũndũ marĩkũ ngĩenda ngorwo ngĩmatha na ngorwo ngĩgũtrust nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023, na ndirĩ ndarigret. Ĩyo nĩ tradition ngoretwo nayo mĩaka mĩingĩ mũno, na ndirĩ ndarigret, tondũ nĩnyonaga Ngai akĩhingia merirĩria marĩa ndaneana kũrĩ we. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũgĩkuhĩrĩria rĩu kũhinga mwaka na Ngai ũhingũre ũngĩ, ndũkaingĩre oro ũguo, ndũgetikĩre kũingĩra mwaka oro ũguo. Gĩa na theme, trust God for something.
trust Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ. Mwathani ndĩrakwĩhoka atĩ mwaka wa 2023 nĩ mwaka wakwa wa favor. That is something. Mwathani ndĩrakwĩhoka atĩ 2023 nĩ mwaka wakwa wa kũgĩa hinya. Amen. Rĩu ũcoke rĩu nawe thĩinĩ wa maandĩko ũretha maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũgĩe na favor kana ũgĩe hinya, tondũ Ngai atũhete kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtũrie muoyo. Ririkana ũrĩa tugaga haha rwĩga rwa mwana, mũndũ ndagũtũra muoyo nĩ ũndũ wa mũgate guo wĩ wiki, atũragie muoyo nĩkĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. My brother, my sister, nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩa Ngai ũngĩgwatĩra ũkĩingĩra mwaka wa 2023 na nĩgetha gĩtuĩke gĩaku gĩa gũthiĩ nakĩo? Ndirikana mũnabii wetagwo Ezekieli rĩrĩa athaga rĩ, na reke ngũhe background hanini rĩ, nĩ tũĩ anabii aingĩ mũno tũĩ, anabii aingĩ marathaga rĩrĩa Aisiraeli marĩ kwao, no Ezekieli ambararirio nĩ Ngai arathĩria andũ ake rĩrĩa matwarirwo ithamĩrio. No aririkana matwarirwo ithamĩrio kũndũ gwetagwo Babuloni for 70 years. Kũu nĩkuo Ngai arĩithĩtie Ezekieli, na hĩndĩ ĩno aramathĩra rĩ, itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩaninĩtwo na rĩkanangwo. Gũtiarĩ na mwĩhoko, nĩ marigagwo nĩ atĩ nĩ tũkarikaba, nĩ tũgatuĩka rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ezekieli okire agĩũka akĩanjia kũmera maũndũ manene marĩa Ngai akamekĩra, akĩmera tiga ũguo, ona nĩ kũrĩ na itũũra rĩega gũkĩra rĩrĩa mwarĩ narĩo rĩrĩa Ngai akamũnengere. Na andũ arĩa marerwo rĩ, amwe nĩ monete itũũra ũrĩa gĩcinwo na mwaki, nĩ monete nyũmba igĩthario, nĩ monete wanangĩki munene ũrĩa wekĩtwo itũũra rĩa Jerusalemu igatuĩka itũũra rĩa kĩeha. Na tokorwo ndĩrakwarĩria we nĩ warĩ na dreams icio wothe wacora nĩ shattered, igatigwo hatirĩ kĩndũ, hatirĩ atĩa kana atĩa. Ũkarora mĩoroto warĩ nayo, maũndũ wendaga gwĩka, ũmũthĩ ona ndũngĩririkana, ũmũthĩ ona ndwendaga gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio, tondũ weciria ũraririkana o ũrĩa maũndũ maku mathũkĩte. Reke ngwĩre my brother na my sister, Ezekieli akĩrathĩra andũ a Ngai meithamĩrio me kũraihu mũno na kwao, akĩmera Ngai no athondeke maũndũ. Na tũkĩingĩra 2023 no nyende ũgĩe na mwĩhoko, onokorwo maũndũ nĩ mathũku hihi na njĩra fulani, Ngai no athondeke maũndũ macio. Maandĩko maiga thĩinĩ kũrĩ Ezekieli 48 ũngĩthoma yothe nĩ Ezekieli ũramera itũũra rĩrĩa Ngai akamahe. Kohi no nyambĩrĩrie mũraini wa 3 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ningĩ mwena wa gũthini ũcio nĩ South ũrĩa warĩ na gĩthimo kĩa mĩkono 4,500, ũgakorwo ũrĩ na ihingo 3, kĩmwe nĩ gĩa Simeoni, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa Isakaru na kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩa Zebuloni. Icio ciarĩ ciana cia Jakubu, yarĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Na ningĩ mwena wa ithũĩro ũrĩa ũrĩ na ũraihu wa mĩkono 4,500, ũgakorwo ũrĩ na ihingo 3, kĩmwe nĩ kĩa Gadi, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa Asha, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa Nafitali. Itĩna rĩa gũthiũrũrũka itũũra rĩothe rĩgakorwo rĩ mĩkono 18,000. Na rĩu itũũra rĩu inene kuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ na mbere rĩgetagwo Jehova arĩ kuo. Nĩ Ezekieli ũrarathĩra andũ mwĩhoko rĩrĩa marĩ so down, akĩmeraga maũndũ no magĩre. Ndiramenya ũrakĩra 2023 ũhana atĩa, na ndiramenya toko maũndũ maku no mega, no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na maũndũ mega 100%. Financially toko maũndũ maku nĩ mega, no tokorwo warora family ukona he handũ ũngĩtrust Ngai, hihi wacũthĩrĩria kĩwĩra, wacũthĩrĩria relationships ciaku, wacũthĩrĩria maũndũ ngũrani, hena handũ wagĩrĩirwo nĩ gũtrust Ngai. Na tokorwo he handũ hainamu, Ngai arakwĩra rathĩra future yaku. Ezekieli amarathĩirie akĩmera atĩ future yanyu ĩyo ndĩramwĩra ũhoro wayo nĩ atĩ Jehova arĩ kuo. Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũngĩhe your future, my brother my sister? 2023 nĩ ũrathi ũrĩkũ ũngĩhe mwaka waku? Rũciũ nĩ tũkadiscuss thimu itũ rwĩga rwa mana, no weri Ngai nĩ aragũcarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na kaũndũ kamwe ũtanakĩra mwaka ũngĩtrust Ngai nĩ ũndũ wako. Lord, I am trusting you. 2023 is a year of my recovery. That can be a theme. Mwathani ndĩragũtrustia tũ nĩ mwaka wa kũrestore, nĩ rucĩte indo nyingĩ rĩu nĩ ũkũrestore, nĩ ũkũnjokeria. That can also be a theme. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtrust Ngai agwĩkĩre 2023 nĩgetha ũgĩkinya mũico wa mwaka ũcio nĩ ũkarora na uge Ngai nĩ ekĩte ũrĩa ndĩrarũgama na ngera andũ, Ngai nĩ ahingũrire mĩrango, because our theme 2022 ĩrarĩ atĩa? Mwaka wa kũhingũrĩrwo mĩrango, na nĩ tuonete Ngai agĩtũhingũrĩra mĩrango. As you enter the new year, ni ndenda gũkũmĩrĩria na gũkũ-encourage gĩa na theme, gĩa na ũndũ ũngĩtrust Ngai, gĩa na kaũndũ ũngĩhold Ngai agwĩkĩre. Na maandĩko maugaga atĩ you don't have because you don't pray. Ko ũtangĩkĩhoya rĩu wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Kuma rwĩga rwa mana ndĩna ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wĩ wothe, gũthikĩrĩria gwaku, kũndũmĩra message, kũndũmĩra prayer request, na
inyare matuhete financial support. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ni twakena ni support yanyu 2020. Na nituramwendithĩria mwaka uyu rĩtwa na irathimo. Wega no tugi wa Ngai mwaka wa 2023. Ngai athiĩ mbere yanyu na tweke Ngai wohotani wanyu. Rũciũ nĩ tukahingũra thimu itu ya mwaka wa 2023. Nikamwĩra maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩtũraci Ngai nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Reke tũhoye. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ thengi nĩ gũtũririkania atĩ no wende tũhe mwaka witũ mwerũ rĩtwa. No wende tũhe future itũ rĩtwa. Future na rĩtwa rĩa wĩtĩkio. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister magĩikara thĩ makũmathe mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩgũtrustĩra mwaka wa 2023. Maiyũrie na roho waku no matongorie na ũgatuĩka Ngai wohotani wao thĩinĩ wa maũndũ marĩa mageka. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ guoko gwaku kũrĩ hinya gũtukuĩte the whole of 2022. Twĩna mwĩhoko atĩ 2023 Ngai witũ nĩ athiĩte mbere itũ na nĩ ũgũtũhe ũhotani na njĩra nene. Na nĩ tũkuona maũndũ manene magĩtwĩkĩra magĩtũhanĩkĩra tondũ nĩ ũgũtũkua na ũtuĩke Ngai wa gũtuĩka wega. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Thengiũ mũno. Samian Logai, Ngai akũrathime my brother. No ũgĩe na mwaka mwerũ mwega wĩ kĩrathimo. Patrick Iboro, it's good to see you again. Wĩ kĩrathimo my brother. Good morning, and I'm also wishing you a happy New Year. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa wendo wanyu na support yanyu. Ngai amũhe mwaka mwerũ wĩna ũhotani ũyũrũtwo nĩ ũtugi na tha ciake. Kuma rwega rwa mana, happy New Year. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tindai thayũ mũkĩhinga mwaka wa 2022. Thank you.